Rĩrĩa bara yambĩrĩria gwakwo, ũndũ ũcio woyagwo wĩ ta kĩambĩrĩria kĩa ũthii wa na mbere wa itũũra. Ĩndĩ ĩno ĩrakwo ya Subukia gũthiĩ Maseno gĩcigo-inĩ gĩa Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru ĩtigĩtie aikari a mwena ũyũ marĩ na kĩgirĩko kũrũmĩrĩra mĩtino mĩingĩ ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gũcũngĩrĩria ikuũ. Aikari maugĩte bara ĩno kuma yambĩrĩrie gwakwo ndĩrĩ yagathĩkwo thaĩri cia bara, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ahũthĩri a bara ĩno kũgĩa na mĩtino wa ica ikuhĩ ũrĩ wa abithaa wa borithi ũrĩa ũrakuĩrĩire barabara-inĩ ĩyo. Na thĩna witũ nĩ atĩ barabara ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩakwo na contractor ndarakorwo agĩkĩra arama kana kũmenyithia andũ kana haha hena kona kana hena diversion na kana haha mũndũ nĩagĩrĩirwo gũkorwo ngari ikĩhĩtũka kana itiagĩrĩirwo. Rĩu juzi nĩ kũrakuire mũthigari haha okĩte akagũtha karabati tondũ hatirarĩ na signage ya kuonania atĩ hena diversion. Abitha ũcio arathiaga wĩra na nduthi yake ndĩ aragũtha mahiga marĩa maitĩtwo bara-inĩ ĩyo, arate mwerekera na gũcoka kũgũa na kũgurario ũru, ĩndĩ ndanahota kũhonokio kuona mararĩ mathaa ma kabiu ta ũrĩa Jane Wangũi ũrĩa nĩ mũikari aratarĩria. Sijui aligonga hii mawe, aligonga gani, alirushwa juu, akakuja kuanguka hapa. Pikipiki ilikuwa imesimama pale, naye akaanguka hapa pamoja na bunduki yake. Kumbe sisi tulisikia pagaria, ilikuwa ni bunduki ipiga chini. Nakwambia curfew inaanza saa 1 usiku, hakuna mwenye angetoka. Wengi hawakusikia kweli, lakini nyumba hii walisikia. Oho nĩ maugĩte ũrĩa waheirwo kandarathi ya gwaka bara ĩyo nĩ agĩte kĩharĩro na arũgamĩrĩri matigana gũthũrima waki ũcio, rĩu makĩũria arĩa mehokeirwo kuoerwo ikinya rĩa kĩwatho na gũtunyũkithio kandarathi. Tũroria nginya family kũbuatĩra watho wa fatal accident no ĩbaire cira igoti-inĩ ya kuga contractor ũcio arĩhe. So ingĩhoya thirikari na hoe Our Excellency the President of this country, contractor ambe arũgamio wĩra with immediate effect nginya rĩrĩa akahota gũikara na community. If the contractor ndakũiguithania na andũ, atongoria a Subukia nĩ tũkũmeta mũcemanio, contractor ambe anyitwo na director wa KERA ambe anyitwo tondũ maya nĩmo mahĩtia marĩa mekĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ngetwo Nduta wa Nyuthe.